Thikũ 19 mbere ya gĩthurano kĩa president gĩcokeretwo, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩĩkĩte mogarũrũku harĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũramata gĩthurano kĩu. Harĩ mogarũrũku maya, Nancy Kariuki, Bernard Moseti na Cyrus Rotich arĩa nĩ amwe ya arĩa manĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩno ya andũ mũgwanja rĩu nĩ maikĩtio nja hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene Ezra Chiloba. After the Supreme Court judgment, we promised to reorganize the staff. The Commission has looked at some of the returning officers. Some, of course, have been transferred. Some have been interdicted. And so we now have a team that's going to manage the 26th October election. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩrĩa gũtongorio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene Hussein Marjan ĩgũkorwo na Albert Gogo wa ũkinyanĩria wa ICT, Sidney na Mulungu ũrũgamĩrĩri wa ithurano, David Towet mũtabania mũnene wa ithurano, Tabitha Mutemi ũkinyanĩria, Salome Oyugi arũgamĩrĩire watho, nake Agatha Wahome arũgamĩrĩire kĩgĩna na ũgũri. Akiaria hĩndĩ ya gũthomithia arũgamĩrĩri ithurano gũkũ Nairobi, Chebukati nĩaugĩte IEBC nĩ harĩrĩirie kũigana gũtigĩrĩra gĩthurano kĩu nĩ gĩatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. To achieve that standardization, we'll have everybody here in one room, at least the returning officers. So they are all here plus the deputies for purpose of standardization. You know, one classroom, one teacher, you have the same content. Oho, Chebukati nĩaugĩte mũtaratara ũrĩa IEBC yacabithĩtie wa kũrũmĩrĩrwo na gũthingatwo, na akoria ciama cia gĩũteti cinengerane marĩtwa ma arũgamĩrĩri ao a gĩthurano na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, na akĩaria ciĩgiĩ mĩkana ya ngwatanĩro ya NASA. The response has been worked on. I think it should be ready any time in the course of today or tomorrow. It should be going out, and we shall also make it public to the Kenyan people to see the progress we have made in those discussions. O kahinda-inĩ o kau, bũrũri wa Amerika nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na kuongerereka kwa ũrugarĩ wa gĩũteti, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.